ngĩkĩmahe ũhoro ũrĩa Ngai wakwa arĩ hamwe naniĩ andeithie. Ona ngĩmahe ũhoro wa ciugo iria mũthamaki anjĩrire, na magĩkiuga atĩrĩ nĩtũgũgĩũkĩra twake, tondũ ũcio magĩgĩkĩrĩra hinya marute wĩra ũcio mwega. Nĩtũhoe. Mwathani nĩtwanyiha maru-inĩ maku, Jehova Mwathani mwega wa matu-inĩ, tũgĩgwĩta rũcinĩ rwa mũthĩ Mwathani ũthamake thĩinĩ witũ, Mwathani mwega wa matu-inĩ. Jehova Mwathani tũragwĩtia Roho waku mũtheru Mwathani ũharũrũke Mwathani, oke kũrĩithio Mwathani thĩinĩ wa mĩoyo itũ Mwathani na ngoro citũ ciothe Mwathani mwega wa matu-inĩ. Ngai tuĩka kĩambĩrĩria Mwathani na kĩrekererio Mwathani kĩa gĩthomo gĩkĩ Baba, ũkorwo atĩ to kawaida tũkĩte tondũ mũthenya wa kiumia nĩ wakinya Ngai, no tũkĩte tondũ wa Roho waku mũtheru nĩ tũtĩte nyũmba-inĩ yaku Jehova. Tũgũthathaya Mwathani na tũgwĩte Mwathani na tũgũtungatĩre Ngai, tondũ ũrĩ Ngai ugĩte tũkaga nĩgetha tũgwĩtage Jehova. We Ngai ugĩte twagwĩta nĩ ũrĩ tũiguaga Baba. Gĩtwarane na ithuĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro, gũgĩthomwo ithomo rĩrĩa rĩgũthomwo na kinya arĩa mekũhunjia Jehova. Harũrũka na ũingĩre thĩinĩ wao Ngai, harũrũka na roho cia andũ arĩa megũkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ Baba. O mũndũ ndakoimagara Mwathani ũrĩa ũkire Ngai, Roho waku mũtheru ũkorwo ũingĩrĩte thĩinĩ wake, o rĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo Jesũ Kristo mũkũũri na mũhonokia witũ. Nĩtũgũcoka gũthiĩ na mbere na praise and worship magĩtũtongoria, tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩtũreke ũguo moko nĩ tondũ nĩtũkire. Ithuĩ nĩtũĩ kwĩ Ngai matu-inĩ, ona kũngĩrwo gũtirĩ Ngai, ithuĩ wana Mũkũyũ tunajua kuna Mungu mbinguni. Bwana asifiwe. Na nĩwe tũkire rĩu kũgathĩrĩria mũthenya wa mũthĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai. Ngai ici ingĩ ciothe nĩ cia maheni. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio. Shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu.
ucio wa iguru. Haleluya, shangwe na vigelegele. Come
Hallelujah. Kumona ugoshi neshia kumwadhani. Amokera tugumona ugoshi Jehova. Tokaroshi neroro mwode tokekwera. Gotirio gyohana tawe mwadhani. Totire tuono gyohana tawe. Amokera tugumona ugoshi. Newega ni todo aroho wakura wigi karogeke. Mwadhani toke kwa barari ya Jehova. Toke kwa inera gai. Etekera goroshi tosietekereke na korewe. Toiga gotire na gotire kerego Yohana tawe. Hallelujah. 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 Mawe koma mwadhani nema kogegania konene yona goteo niagereire kwa barario mawe koma mwadhani nema kogegania konene yona goteo niagereire kwa barario toine mawe Jehova tidaro no agereire oh toroiga gotire totire tuono Yohana tawe mwadhani okera tukumona ogoshi mwadhani wewe kai monene okera ogoshi oi Mobirei goronare Joena iremae Me kuruna me koroko Nanyamoso nesha Turata borohoti waku Jehova Mobirei goronare Joena Jehova oh tokaiga gotire Yohana tawe gotire mwadhani weno gireti atokwe mwadhani wano tomegereira
Tugirete tuthina muihoro wa mai mwathani no tukinyetie ihinda riri Jehova no tuhonetie mirimu ira turi nayo Ngai no tutugite no tugi waku no tumenyereire na family citu nigetiwe mwathani ukoretwo ho hindi ira turai na morito mwathani ugatwambararia amukira tukumana ugoci oi mwathani amukira tukumana ugoci twiga gutiri ungi uhana tawe tuonete uhoti waku mwathani tukona unene waku mwathani gutire Ngai ungi ona gutiri ungi na nikio tukire thiini wa giikaro giki rucini ruru rwa umuthi tukire gukwambararia na gukumia ni tondu niwe Ngai nituonete wega waku nituonete tha ciaku Ngai nituonete utumenyereire na ugatwika maundu mega na nikio tutigire maundu mothe maria tugwikaga tuke gukwira ni wagireire Ngai gututua matigari muthenya wa umuthi kwete guoko gwaku Ngai kwena methiro maingi ngituninite mwathani no watuiguira tha Jehova Ngai watukinya muthenya wa umuthi nitwanyiha nyarire-ini ciaku Ngai gukwambararia na gugutugeria ni tondu niwe Ngai na niwe mwene hinya wothe igoro na thi kuiyurite riri waku ungirogocwo we igoro muno gutire Ngai ungi uhana tawe rucini ruru rwa umuthi mwathani turekere mehia maitu tutherie kigongona kia uthingu twehagia tukiaria tugiciria na tugitarania tutherie rucini ruru Ngai twakuhoya mahoya maria twakuhoya muthenya wa umuthi maria ndungata ciaku makurehera
twamakunĩka na thakame yaku Jesu magũkinyĩre me mũtararĩko mwega nigetha wĩtĩkĩre gũtũigua nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tũtherie Mwathani tũkinyĩrie wega waku nĩ tondũ matha maku nĩ maingĩ. We mũnene na wĩ mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũranyitanĩra na mbũtũ ya matu-inĩ tũkoiga gũthera nĩwe. Igũrũ na thĩ kũiyũrĩte riri waku, ũrogocwo we wĩ igũrũ mũno. Gũthera nĩwe Ngai, na nĩkĩo tuoka mũthenya wa ũmũthĩ tũnyihĩte mũno nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũkiuga nĩ wega nĩ marĩa ũtwĩkĩire ũkoretwo tũmenyereire tũgathiĩ mawĩra maitũ na tũgacoka. Na rĩrĩa kwĩna andũ aingĩ marathiĩte na maticoke, no ithuĩ Mwathani ũratũiguĩra tha, ũratũma tũthiĩ na tũcoke. Ngai wa kĩgongona kĩa ũthingu, twĩna andũ aingĩ mathiaga Nairobi, ciana citũ ithiaga kũu, athuri aitũ mathiaga kũu, atumia aitũ marathiĩ Nairobi, andũ marathererithio na andũ aitũ nĩ marainũkire. Mwathani tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku Jehova? Twĩ mũkũyũ tũngiuga atĩa Ngai? Nĩ tondũ nĩwe ũratũmenyereire, nĩwe ũratwehereirie maũru Mwathani Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho Baba nĩ tondũ wa tha nyingĩ ũkoretwo tũiguĩrĩire. Nguma na ũgoci na gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku, gwĩkĩrĩrwo na kwĩnyihĩrio nĩ gwaku Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ mawĩra marĩa tũrutaga, nĩ ũtũhete mawĩra marĩa tũrutaga Mwathani, tũkona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, tũkona gĩa kwĩhumba. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, ti gwĩka wega Jehova, no nĩ tondũ wa tha ciaku gatũrũme. Nĩkĩo Ngai witũ ũtwĩkĩte wega ũgatũtwara na ũgatũcokia. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Rĩu Ngai witũ nĩ kũrĩ andũ me thibitarĩ makomete itanda cia thibitarĩ. Mwathani maririkane, kwĩ ndwari ingĩ ciainũkirio mĩciĩ ikĩrema thibitarĩ. Nĩ kũrĩ andũ maracaya me mĩciĩ matarĩ na ũndũ mangĩka Mwathani, ona ndagĩtarĩ gũtirĩ ũndũ mangĩka. Ngai witũ nĩ twagwĩta, maririkane Jehova Ngai, mahonie nao meke wega. Nĩ kũrĩ angĩ Mwathani mainamĩte nĩ tondũ wa kwaga, kũrĩ manyamarĩkĩte Mwathani, ona kũrĩa nĩ thĩna, ona gwa gũikara nĩ thĩna Mwathani. Ngoro iria cinamĩte Mwathani nĩ twacineana moko-inĩ maku gatũrũme. Nĩ kũrĩ angĩ matigĩtwo nĩ andũ ao Mwathani, ona ta acio andũ ao marathiĩte wĩra na matinũke, no kũrĩra mararĩra. Nĩ kũrĩ ngoro nyingĩ cinamĩte, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mena maruo na mathĩna. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twamaneana moko-inĩ maku. Ũratwĩrire atĩrĩrĩ, ta kĩngaĩrei ndĩmuonie maũndũ manene. Ũratwĩra Mathayo 7:7 hoyai na nĩ mũkũheo, ringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩkĩo tuoka rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩna wĩtĩkio atĩ nĩ ũgwĩka maũndũ manene. Ngai witũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkire ainamĩte, nĩ kũrĩ ũngĩ ũkire arwarĩte. Mwathani Jehova Ngai wa matu-inĩ, ũrĩa twaingĩra na mũrango ũrĩa, ndũkareke Mwathani tume ũguo. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tume tũiyũrĩrĩirwo nĩwe, tuonete wega waku Ngai, nĩ tondũ matha maku nĩ maingĩ. Ngai witũ, kanitha ũyũ witũ nĩ twaũneana moko-inĩ maku Ngai. Ihoero rĩrĩ tũkaga kiumia, tũgoka gũkwĩra nĩwe ũtũmĩte tũkinya haha. Ngai witũ, ririkana kanitha ũyũ witũ Mwathani Ngai, ririkana ũtongoria wothe wa kanitha ũyũ Jehova, wĩke maũndũ mega Mwathani Ngai. Kwambĩrĩria o Elders, mũtungatĩri, ona ciama ciothe itungata thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Mwathani maririkane. Ngai witũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Jehova Ngai. Mabataro marĩa me kũndũ gũkũ Jehova Ngai, nĩ kũrĩ mabataro makoragwo gũkũ Jehova, na nĩ marabatara mbeca. Na rĩu Mwathani Ngai wa matu-inĩ, kũrĩa kanitha ũrabatara ũrũgame Mwathani Ngai, nĩ tũrakũhoya Jehova tũtemere njĩra, no tũhingũrĩre mĩrango. Nĩ
nigetha kuria kanitha urabatara urugame Jehova Ngai matikanage kindu gia kurugama Mwathani ihoreriria mihuko itu nigetha tutikanoke nyumba ino yaku moko matheri turathime Jehova Ngai tuone indo cia gukurehagira Mwathani tuone indo cia gutungata tutingihota gutungata tutari na kindu Mwathani tukirereria gutuhe turathime Jehova ni tondu matha maku ni maingi Ngai witu wi munene Ngai witu wi mwihokeku ona bururi uyu witu Mwathani Ngai ni turauneana moko-ini maku gaturume ka uthingu Ngai witu tambarukiria bururi uyu witu guoko ni turakuhoya muthamaki wa thamaki sekta nyingi ciena mathina cukuru ni turaigua kwina mathina mathibitari ni turaigua kwina mathina mabarabara ni turaigua kwina mathina Mwathani Ngai ririkana bururi witu Jehova Ngai kigongona kia uthingu niwe hinya witu na niwe mwihoko witu thirikari ino Mwathani Ngai twameneana moko-ini maku Jehova kuma uria munini muno nginya uria munene Mwathani reke magwitigire reke mamenye Ngai witu wina hinya na gutiri kiama utangiringa na gutiri undu utangika mbura iroirire turakiraki tureuria Mwathani korenda gutunina ithuĩ nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na gũtirĩ kĩama ũtangĩringa twaneana bũrũri ũyũ moko-inĩ maku Jehova kwĩna mabũrũri maingĩ kwĩna mbara kũrokĩra rũcinĩ tũkaigua mbara ũrĩa irũĩtwo Jehova Ngai tũkanyiha mũno kwĩna andũ aitũ aingĩ mathiĩte mabũrũri ma na nja mathiĩte gũthũkũma Jehova Ngai Mwathani maririkane me kũrĩa marĩ ũmagitĩre marathime matikanoke moko matheri Jehova oguo mathire Mwathani magoka na thayũ Jehova Ngai nĩ twakuhoya Mwathani mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ service ĩno Mwathani twerekereria moko-inĩ maku Jehova kwĩna mũhunjia ũrĩa ũtũtũmĩire Jehova Ngai Mwathani twamũiga moko-inĩ maku Ngai kĩhunjio kĩrĩa gĩkũhunjio Mwathani Ngai twakuhoya kĩingĩre thĩinĩ wa ngoro citũ thĩinĩ wa meciria maitũ gĩthiĩ gĩgĩtwaragĩria o nginya rĩrĩa tũgoka mũthenya wa kiumia Ngai witũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku tũkire tũkwenda kwarĩrio nĩwe nĩ tondũ matha maku nĩ maingĩ Ngai witũ twarĩrie tũririkane Mwathani Jehova Ngai nĩ tũbatarĩtio nĩ kiugo gĩaku Ngai kiugo gĩkĩ gĩaku nĩ kĩnene na nĩkĩo Mwathani Jehova Ngai twetereire kũigua mũhunjia witũ nĩ twamũkunĩka na thakame yaku Jesu arĩa othe marĩtungata nĩ twamahumbĩra na thakame yaku Jesu tũgarũre Mwathani Ngai rĩu tũkire nyũmba-inĩ yaku Mwathani Ngai tũhe gĩkeno kĩa mwanya tũiguĩre tha Jehova tũkinyerie wega waku nĩ tondũ matha maku nĩ maingĩ wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo we nĩwe hinya witũ na we nĩwe mwĩhoko witũ we nĩwe mwĩrĩgĩrĩro witũ na gũtirĩ ũngĩ twĩhokete o tiga we Mwathani nĩwe twĩhokete Jehova Ngai wĩ wa magegania na wĩ mwĩhokeku twenyihia nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai twahoya twĩnyihĩtie na twahoya na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho amen ithe witũ ũrĩ igũrũ aku nĩ rĩamũrwo uthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Tiga de
kumenya ate Praise and worship regero he ne matuinira wega muno. Riri ni ihinda ria ciana tutongoretio ni Elder Timothy. Ciana ciothe watoto wote wakibie. Unaitwaje? Precious, Betty, Lynette, Tricia, Charlene, Stefan. Haya, tuharakishe. You want to say something? Nani akona memory verse? Praise God. Praise God again. My name is Lynette Wanjiku Njoro and I have a memory verse. Proverbs 3 chapter 5. It says, love the Lord with all your heart. Thank you. Mpigie makofi. Praise God. Praise God again. My name is Tricia Modani and I have a song. Jesus, yeah, you have done it again. Jesus, yeah, in your special way, what was impossible, you made possible. Jesus, yeah, thank you. Tumpigie makofi. Asante. Watoto wakuja waharakisha kwa sababu naona tuko wengi sana. So sisi zote hatuwezi present. Nani amesema jina yake? Si wewe umesema jina yako? Haya, kila mtu aseme jina yake haraka. My name is Asanta Ambui Karaoke. From which district? Mtu anasema jina na district. My name is Kelo Ambui Karanja. And I have a song. My name is Charlene Wanjiru. I came for the districts of Zion. My name is Natasha Edimo Korio. My name is Vanessa Kazenji. I have a song. My name is Awadi. I have a song. Haya, nani amesema akona song? Sio, hakuna mtu mwingine. Wawili tu amesema akona song. Nani amesema? Na msidanganye. Haya. Baby Jesus, baby Jesus, I love you, I love you. You are my savior, you are my savior every day. Nani mwingine? I want to shine, shine, shine. I want to shine. I want to shine, shine, shine. I want to shine. In people see me, they see you, Jesus. I want to shine
For my Lord I want to shine. Haya, tumpigie makofi. Si hivyo sasa? Now we are okay. All right? So, tukurugamana iguru aciari nigetha tumbure ore twitikitie. Next time kila mtu akuja akijua district yake. Sawa? Hakuna mtu atapresent kama haujui district yako. Ukisema my name is so and so from this district na niko na memory verse. Okay? Sasa kama hujui district yako, hatutakuwa tunakuruhusu kupresent. Sawa? Kila mtu ajue district yake. Haya, nani atatuongoza? Ati? You know your district? Sema. Praise God. Praise God again. My name is Precious Zawadi. My district is Ebenezer. Asante. Haya, ni hivyo. So we want tunataka kusema the Apostles' Creed. Uka. Ukio kitu ila Apostles' Creed. City Post. You get it? Bethlehem. Asante. Haya. Sasa nimeona kuna wanajua. So kila mtu ajue district yake. That ndio itakuwa license ya ku make presentation. Haya, lakini tu bro twetiketie, nijiteketie Ngai the mwene hinya wothe. Agetekia Yesu Kristo muru waka wa mumwe, mwathani witu, waciarirwo ni muiretu mwetagwo Mariamu, wageire ihu ni undu wa Roho Mutheru, akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato, akiambwo muti iguru, agikua, agithikwo, agikuruka kwa ngoma, muthenya wa gatatu akiriuka, akihaica iguru, na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai the mwene hinya wothe, ria koima kuu, oke guku acirithia aria me muoyo na aria makuite, na ninge njitikitie Roho Mutheru, naguo kanitha mutheru mugathoriko, naguo iguano wa andu aria theru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kwa mwiri, naguo muoyo utagathira. Amen. Kaituhoe. Mwathani Ngai the mwene hinya wothe, nitwakatha ritwa riaku, twakwambararia mahinda-ini maya ni undu wa utugi na wega waku. Ni wega ni tondu nwo tuhete ciana Mwathani ici cire mbere itu, na nigetha tutuike agukurerera, tutuike agucithomithia ona aguciruta njira ciaku muthamaki mwega. Thank you ni tondu aya ni mahotire guka nyumba-ini yaku Ngai, na nitukwenda kumahoera kirathimo giaku na wega waku na utugi waku iguru ria miturire yao, makiruta mawira maria marutaga, magithie cukuru, magika maundu mothe na mari kuu micii-ini. Mwathani umatongoragie no mariithagie, ona tukahoera ona aciari ao aria mamaroraga Mwathani, ona aria makoragwo nao kuu micii makimamenyerera Mwathani, othe tukamaneana moko-ini maku Ngai the mwene hinya wothe. Ciana ici kiria giothe cingibatario nikio Mwathani urotuika wa kuheanaga ni tondu wi mutugi na wi mwega. Tukwenda kumaneana moko-ini maku Ngai, tukimenya ona no kuri arutani aria mamarutaga, aria mamathomithagia merutire na njira nene muno, ona tukamaneana moko-ini maku Ngai. Matongorie no mekage wega. Ciana ici uri ungikorwo na thina wa muthemba na muthemba, kana undu uri na umagiteire hinya Mwathani, mari ta family ona kana ari wika, Mwathani tukamaneana moko-ini maku igetha utuike wa kumatuga no utugi waku Ngai. Ona riu magithie irathi-ini ciao nigetha magathome Mwathani, tukwenda kumaiga guoko-ini gwaku magithoma ona makirwo maundu maria mekwirwo ni arutani yao. Mwathani korwo ri hamwe nao, umatungate no mateithie thiini wa ritwa ria Yesu Kristo twahoya ona ninge twetikia. Amen. Sasa wote tutaenda Sunday school, na wale wanaenda teens waende second floor, watapata mwalimu huko. Asante. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa aini aitũ, na tũgũkorwo tũkĩinĩrwo nĩ Jeremy. Uma. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Jerome Liberty, na ningependa kuwatumbuiza na a hymn inaitwa It Is Well With My Soul.
nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa mwanake ũcio gĩtũmi tondũ maandĩko ma Korintho maratwĩra atĩ o iheo nĩ mĩthemba na mĩthemba na andũ magairwo iheo cia mĩthemba na mĩthemba na tũgakorwo tũkĩrwo mũno nĩ atĩ o mũndũ kĩheo kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai athiĩ na mbere na gũkĩonjorithia. Koguo Ngai aromũteithia, Ngai aromwambararia na athiĩ na mbere gwĩkĩra hinya kĩheo kĩu ahetwo nĩ Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa Bethany gũka kũgoca Ngai. Bethany. Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai tuge. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa methĩno ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Tũtiumbũraga kũhotwo, ithuĩ tumbũraga tũrĩa ahotani. Tũtiumbũraga gũthira, tondũ nĩtwĩtĩkĩtie gũtũũra. Tuge arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa methĩno ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Gwĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire Danieli arare irima-inĩ rĩa mĩrũthi na rũcinĩ, akiumĩra rĩo mũgima. Tuge arĩa arwaru rĩu nĩ moige moru, arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa methĩno ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Jesũ ariũkĩrire Toma, ũkũhutia irema ciakwa, na gũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro wa mona matonete. Tuge arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa methĩno ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Tuge arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa methĩno ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Nĩ rwĩmbo rwega mũno rwĩna ciugo cia hinya atĩ rĩrĩa Jehova arathamaka, arĩa athĩni nĩ moige nĩ atongu, arĩa arwaru onao nĩ moige nĩ ahonu. Na mũndũ ũrĩa ũkĩgwĩte rĩ, ena wĩtĩkio rĩ, netereire Ngai rĩ, nĩkĩ kĩngĩkĩgiria akĩrũgame? Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũinĩrwo nĩ Royce. Mwathani agocwo, ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwega, ngũgoca Ngai na rwĩmbo namba 370. Twaragia ũhoro mwega wa mũciĩ mũthaka mũno,
riri wakwo nĩ mumbũre, hihi nĩ ngatonya kuo. Njĩra ciakwo nĩ thahabu, thingo cia tũhiga twerũ, ikeno ciakwo tũtiũĩ, hihi nĩ ngatonya kuo. Andũ akwo matihagia, gũtirĩ kĩeha thĩna, wa ngoro ona wa mwĩrĩ, hihi nĩ ngatonya kuo. Wendani nĩ mũingĩ mũno, matonyo nĩ matheru cua, nĩguo kanitha wa mbere, hihi nĩ ngatonya kuo. Njagĩria ngoro ithere, hotage magerio mothe, nĩguo niĩ ngamenyera wega ũrĩa ona monaga. Ngaceraga kũu igũrũ, nyonage ũgaci wa Ngai, twĩ hamwe na araika, tũkĩgoca Mwathi Ngai. Mũhũrĩre irũhĩ tondũ tũngĩkĩaga kũmũinĩra, maiga nĩ makamũinĩra, na nĩ kaba tũmũinagĩre tondũ Ngai nĩendete kũinĩrwo na Ngai nĩendete kũgocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwaya. Tutakaa na
Nĩ thengiũ mũno kwaya itũ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mandĩrĩra tũtongoretio nĩ Elder Mugambi. Bwana Yesu asifiwe. Good morning. Marĩtwa nĩ ũguo Mugambi Samuel. Yesu Kristo nĩ mwathani. Nĩ ngenaga na ngamumbũra nĩwe mũhonokia wa ngoro yakwa. Mahinda maya nĩ nguoya kamweke gaka ndĩmũkaribishe inyuothe thĩinĩ wa kanitha ũyũ na ngwĩka ũguo handũ-inĩ ha Succession na handũ-inĩ ha Parish Minister. Ũmũthĩ twĩna our guest preacher Reverend Wangeshi Gomi. Let's appreciate her. Thank you for coming and finding time to come and be with us. Kũgĩkorwo wĩ mũgeni hihi nĩ rĩa mbere gũkorwo ũgĩthoma hamwe na ithuĩ, no tukũrie na gĩtĩo rũgame. Labda wewe ni mgeni umekuja siku ya leo, tungeomba usimame ili tukaweza kujuana. Okay, asanti. Umuthi turatongorio ni Bethany District and they are here na ni makoretwo kuma rũcinĩ na ni mararuta wĩra mwega. Let's appreciate Bethany. Thank you members of Bethany, ni wĩra mwega mũraruta wa gũserve mwathani. Mũthio na mbere na irathimo no ikumuma thutha. Sunday nĩ tũgakorwo na choir day. Sunday 22nd ni choir day na choir no tũretĩkia no marathi na mbere gũkĩharĩrĩria. Kuma our youth desk ni maratumenyithia atĩ nĩ maharĩirie youth prayer kesha, mahoya marĩa makanjĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ nginya thinacara rũcinĩ tarĩki 20th of March. Koguo tũthikithio na mbere gũkĩmahoera nĩgetha magagĩkorwo na ihinda rĩega. Tũrĩ hau youth mena activity ĩngĩ mareta dinner event tarĩki 27 27th of March na theme yao nĩ letters to my future na magakorwo magĩfocus no ũhoro wĩgiĩ careers na interpersonal relationship. Arĩa youth arĩa mena interest gũka-attend that dinner mareũrio meandĩkithie kũrĩ treasurer wao Edgar Kanywa na nĩ meandĩkithie na 1000 nĩ ũndũ wa go take care of the logistic. Members of CBM nĩ maramenyithio atĩ tarĩki 29 29th of March nĩ gũgakorwo na CBM meeting after the second service. Ũndũ wĩgiĩ district fellowship cirĩ ho mũthenya wa Wednesday na this time nĩ tũgakorwo na exchange of preachers na arĩa magĩrĩirwo kũhunjia district itiganĩte nĩ twĩkĩrĩte thĩinĩ wa wall na koguo to get information from there. Ũhoro wĩgiĩ infant baptism nĩ tũrecivĩte 16 ciana 16 iria cirĩndĩ gũbatithio na no tũroria angĩkorwo ndwĩyandĩkithĩtie you are a full member na wĩna mwana ũkinyĩte ihinda rĩu rĩa gũbatithio wĩyandĩkithie. Ibatithio nĩ confirmed igakorwo tarĩki 5 5th of April during the Easter holiday. Nĩ tũrĩ na programu ĩyo ya pastoral visitation ĩrĩa mũtungatĩri na elders na deacons maracera thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na wiki ĩno district ya Ebenezer nĩ inyuĩ mũgũcererwo mũthenya wa Wednesday. District icio ingĩ no igũthiĩ na mbere kũmenyithio rĩrĩa gũgũkorwo gũgĩbangwo. Mũthenya wa ũmũthĩ our parish minister Reverend Isaac Migwe ara-attend centenary celebration. Centenary celebrations nĩcio ciramark the 100 years kuma ordination ya the first black minister ĩrĩa yakĩkire mwaka wa 1926. Koguo celebration icio ciĩ kũrĩa the Church of the Torch na nĩkuo mũtungatĩri akĩrĩ. Nĩ kũraharĩrĩrio parish convention ĩrĩa ĩkanjĩrĩria 1st of April to 5th of April na this time emphasis not ũrĩa theme ĩkĩrĩ. Our theme is grounded in true prophetic word of God na koguo members no marathi na mbere gwĩciria na tũgeciria igakorwo a Bible based convention. The purpose igakorwo to enrich our members on the Bible teachings. Koguo tũthiĩ na mbere ũkĩhoera mĩthenya ĩyo nĩgetha tũgakĩgĩa na ũhotani mũthenya ũcio wa Easter convention. Kĩama gitũ kĩa Mission Board hamwe na EVC na no maharĩrĩirie 14 days of prayers and fasting nĩ ũndũ wa Easter convention na ikanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ na arĩa me on duty rũciũ nĩ kĩama gĩa session
na acio ngĩ no tũgũthiĩ tũkĩmamenyithagia as time progresses. Nĩ tũrĩ na mũthenya wa Thanksgiving Sunday ũrĩa ũkoragwo our National Thanksgiving Sunday tũheatwo nĩ kanitha thĩinĩ wa church calendar ya PCA. Nĩ tũkoragwo na mũthenya ũmwe wa National Thanksgiving Sunday, na mũthenya ũcio nĩ 5th of April, na koguo tũthiĩ na mbere gũkĩharĩrĩria kũrĩa andũ mokaga gũcokia ngatho as families, kũrĩa andũ mokaga as individual, na ithuothe tũgĩthiĩ na mbere gũkĩharĩrĩria. Na bahasha cia gũkaheana ngatho tũkaheanwo tarĩki 29th of March. Nĩ kũrĩ na catechism class nĩ ũndũ wa ciana iria itarĩ cia confirm as full members, na nĩ ũndũ wa program ĩyo tũmĩtaga crash program, na ũrĩa gũthomithanagio makoragwo na modules igĩrĩ. Module ya mbere nĩ April and August, ne acio majoin April maka graduate August, na nĩ kũrĩ ya November, December nao maka graduate December. Koguo nĩ kũhandĩrĩirio that catechism class nĩ ũndũ wa ciana citũ April module from 6th of April to 10th of April, na ciana iria cirarorerwo atĩ cigakorwo igĩũka ni for the boy child akorwo 12 years and above and the girl child 11 years and above, na mostly ni ũndũ wa ciana iria ciĩ cukuru nĩkĩo ĩkĩragwo nginya hĩndĩ ya April. Nacio ciana iria itabatithĩtio na they are 6 years and above, mwana ũtarĩ mũbatithire na 6 years and above, onao nĩ mathondekeirwo kĩrathi kĩao kia baptism class, na no o ihinda rĩu rĩa 6 April noguo magakorwo magĩũka. Nĩ tũrĩ na pastoral session nĩ ũndũ wa a few men arĩa matahotire gũka rĩrĩa twarĩ na ya mbere. Pastoral session ĩno ĩgakorwo 22nd coming Sunday. Koguo men arĩa marendera o wenyewe nĩ matuĩte gũkorwo me full members of this church nĩ marorio magaũka mũthenya ũcio, no makorwo meyandĩkithĩtie mbere na elder district. Nĩ instrument cia youth nĩ ciagũrirwo, na mũthenya wa gũcidedicate nĩ 22nd during the second service. Koguo instrument iria ithuĩ members twarĩcire mbeca nĩ ũndũ wa cigũrwo nĩ igatuĩka dedicated coming Sunday during the second service. Kĩama kĩa Mission Board na EVC othe nĩ makũrio matithie after the service. Mission Board and the EVC both will have brief meetings. PCA Royal Housing Cooperative Society ni marĩa menyithia members ao atĩ nĩ maharĩrĩirie AGM 21st of March, na nĩ kũrĩa PCA Royal Town Church. PCA Royal Town Church, na nĩ kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ tũrĩ na family ĩracakaya, family ya kuma kũrĩa Bethel District ya family ya Jane Waweru. Twamenyithirio baba wao nĩ ahurũkire, mũthuri ũgwĩtwo Mũthũi Karare, na mũthenya wa mathiko nĩ menyekanĩte nĩ mũthenya wa Tuesday 17th March, na nĩ kũrĩa Kĩamũhari Village, Karatina, Nyeri County. Mũthenya wa mũthenya nĩ kũharĩrĩirio fellowship kũu kwa Jane Waweru thaa 10. Ũguo tũririkane gũthiĩ gũcakaya hamwe na family ĩyo na tũkĩmahoere rĩrĩ morĩirwo nĩ ũmwe wao. Nĩ tũrĩ na ngatho icoketio kuma kũrĩa Birishiba District. Family ya Grace Gathiri nĩ macoketie ngatho nĩ ũrĩa mũramasupportire rĩrĩa merĩga kũrĩrwo nĩ mũciari wao, na magacokia ngatho na njĩra ya kandi. Maruga Ngai wa muoyo mũrathime nĩ kũmasupport financially, emotionally and spiritually nĩ ũndũ wa period ĩyo mararĩ nayo, na makaheana kĩheo gĩa ciringi 3,000. Nĩ tũrĩ na family ĩngĩ onayo ĩracokia ngatho, family ya kuma kũrĩa Ebenezer, nĩ family ya Linda Omondi nĩ macoketie ngatho na makauga Ngai wa muoyo mũrathime nĩ kũmasupport rĩrĩa mararĩ na ũhoro ũcio wa gũcakaya nĩ kwehererwo nĩ baba wao, na magacokia ngatho nĩ fellowship iria mwekire kũu, ona mahoya, ona kuma support financially family ya Linda Omondi, na magacokia ngatho na makauga nĩ maheanĩte kĩheo gĩa ciringi 1,000. Ona ithuĩ no twacokia ngatho kũrĩ family icio nĩ kũririkana gũcokia ngatho. Finally nĩ tũrĩ na one of our youth Jerome Liberty. Gwĩciria nĩ eka good presentation, isn't it? You appreciate Jerome Liberty.
we ungineo violini no hote kuhura so tungihota kuhura koguo ni araheana opportunity yo ya go train mundu ungikorwo ina interest kana muyuthi ungikorwo ina interest na namba yake ya thimu ĩ hau na ago train turi guku within the church compound. So if you are interested, you contact him na ni wega ni etha na ukigia na those skills. Thank you, God bless you. Rĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũrehe iheo citũ tũtongoretio nĩ Elder George. Bwana asifiwe. Tutayarishe tuithagathage nĩ ũndũ wa kũruta deacons from every district wakuje wachukue mahali ya kutolea na wale wako na arĩa mena kĩrĩa icunjĩ gĩa 10 maikare me tayari nĩ tũkũhoya nao twarĩkia kuoya. In the meantime gwĩciria kwaya no magocage Mwathani na twanjie na mwena ũrĩa then tũke ũguo twĩrĩkie na kwaya. Kanan. Amen. Tuanze upande ile, twaje mwena uria tuke uguo. Tuko na massive basket, kwa hivyo
wako na tithe wakaribie. Simame. Tuhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũroka mbere yaku twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo tũkinyirie thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku na watũma tũke twĩna indo cia gũkũrutĩra. Mwathani, tũrarehe mĩhothi ĩno mbere yaku, ora Mwathani andũ nĩ maruta kũringana na wendi wao Mwathani, na tũrahoya ũrathime mũhothi ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũrahoya Mwathani kũrĩa ciumĩte ũtuĩke wa kũmarathima thĩinĩ wa mabiacara, thĩinĩ wa mawĩra-inĩ mao Mwathani, ũguo ugĩte thĩinĩ wa Malachi chapter 3 verse 10, Mwathani maihũrĩrĩrie nĩguo mone irathimo ciaku. Na arĩa marehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 Mwathani thiĩ na mbere ũkĩmonagia wega waku nĩguo mone bata na mone matunda ma gũkũrutĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Marathime na family ciao. May you multiply them, O God. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ ya kũigua tũgĩthomerwo kiugo kĩa Ngai. Tũgũthomerwo Nehemia chapter 1 kwambĩrĩria 1 na ikinya 11, tũgĩthomerwo nĩ Janet. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithomo ritũ rĩa ũmũthĩ tũkũrĩona ibuku rĩa Nehemia 1 kwanjia kamũhari ka 1 kinya 11, kamũhari ka 1 kinya 11. Niĩ ngũmũthomera Wairimũ wa Gĩthĩnji, gũthoma ndĩ mũhonoko. Ũhoro ũyũ nĩguo ũhoro wa Nehemia mũrũ wa Hakalia. Atĩrĩrĩ, mweri wa Kiselefu mwaka wa 20 nĩ niĩ ndĩ kũu Shushani nyũmba ya mũthamaki. Hanani mũndũ ũmwe wa ariũ awa agĩũka, ona andũ amwe aingĩ moimĩte Juda. Na niĩ ngĩkĩmũhoya ũhoro wa Ayahudi arĩa mahonokete, o acio matigarĩte makahonoka thĩinĩ wa arĩa matahĩtwo, ona niĩ ũhoro ũkoniĩ Jerusalemu. Nao makĩnjĩra atĩrĩ, matigari ma andũ arĩa matigarĩte thĩinĩ wa arĩa matahĩtwo, acio marĩ kũu bũrũri-inĩ ũcio-rĩ, mena mĩnyamarĩko mĩingĩ mũno, ona makamenwo mũno, ona ruo rũthingo rwa Jerusalemu rũtũire rũrĩ o rũtharie rũkagũithanio thĩ, nayo mĩrango yarĩo ĩgĩcinwo na mwaki. Na gũgĩkinya atĩrĩ, ndaigua ciugo ici, ngĩikara thĩ, ngĩrĩra, ngĩkĩgirĩka mĩthenya mĩingĩ, ngagwatwo nĩ kĩeha. Na ningĩ ngĩhinga kũrĩa irio. Ngĩhoya ndĩ mbere ya Ngai wa igũrũ. Ngiuga atĩrĩ, ndagũthaitha we Jehova Ngai wa igũrũ, we Mũrungu mũnene na wa kũmakania, we ũhingagĩria kĩrĩkanĩro gĩaku andũ arĩa makwendaga
na makamenyerera maathani maku, ona ũkamaiguĩra tha. Ndagũthaitha ũtege matũ, ona ũracũrie maitho, nĩgetha ũthikĩrĩrie ihoya rĩakwa, niĩ ndungata yaku. Rĩrĩa ngũkũhoya mũthenya ona ũtukũ ndĩ mbere yaku-rĩ, ihinda rĩrĩ nĩrĩo nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli, ndungata ciaku. Hĩndĩ ĩrĩa ngũkumbũrĩra mehia ma ciana cia Isiraeli-rĩ, marĩa tũkwĩhĩtie, ti-itherũ niĩ mwene ona andũ a nyũmba ya baba nĩtwĩhĩtie. Nĩ tũgwĩkĩte maũndũ moru mũno na tũkaga kũmenyerera maathani marĩa watwathire, ona irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, ona matuĩro maku ma ciira. O macio wathire Musa ndungata yaku. Ndagũthaitha ũririkane ũhoro ũrĩa wathire Musa ndungata yaku, ũkĩmwĩra atĩrĩ, mũngĩkagarara watho wakwa-rĩ, nĩ ngamũhurunjĩra ndũrĩrĩ-inĩ, mũtwarwo kũndũ kũraya. No rĩrĩ, mũngĩkanjokerera na mũmenyerere maathani makwa mũmekage-rĩ, ona andũ anyu arĩa matetwo mangĩgakorwo marĩ o gĩturi-inĩ gĩa kũu igũrũ-rĩ, ndirĩ hingo itakamacokereria. Ndĩmarute kũu, ndĩmatware o handũ harĩa ũthuurĩte, nĩgetha ndũme rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. No rĩrĩ, ici nĩcio ndungata ciaku, ona andũ aku arĩa wakwĩrĩire na hinya waku mũnene, ona ũndũ wa guoko gwaku kwĩ hinya. 11 nĩyo ya mũico. Atĩrĩrĩ, Jehova, ndagũthaitha ũtege gũtũ gwaku, ũigue mahoya makwa, niĩ ndungata yaku, ona mahoya ma ndungata ciaku, o ici ikenagio nĩ gwĩtigĩra rĩĩtwa rĩaku. Ona ningĩ ndagũthaitha ũtũme niĩ ndungata yaku ngĩe na mũnyaka ũmũthĩ, na wĩtĩkĩre njiguĩrwo tha ngĩthengerera mũndũ ũcio, tondũ niĩ ndarĩ mũtwarĩri mũthamaki gĩa kũnyua. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ na tũharĩrie ndungata ya Ngai ĩtũhe kiugo. Nĩ tũkũina rwĩmbo namba 47 iria njerũ na iria ngũrũ 38. Na nĩkwenda gũtũrathima ithuothe, andũ aitũ nĩtũhoe, tũheo Roho wake, tũrathime twakũhoya, tugerie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ, Ngai hamwe na ithuĩ, handũ hatheru, handũ othe nĩtũhoe,
hinya mwerũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwenda gũtũma mũrũ waku Jesu Kristo oke atũkwĩre nĩguo tũkagĩa na ũthamaki wa tene na tene. Nĩ wega to kũrĩ hingo twarĩ andũ gũtarĩ, na rĩu nĩ ũtũtuĩte andũ kũrĩ, ũgatũtua ciana ciaku na njĩra ya gũtũrĩhĩra thirĩ, rĩu tũrĩ aku Mwathani. Na nĩkĩo tũnganĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ waranĩrie na ithuĩ. Tũhana ta ciana ciaku, nĩ tũkwĩnyihia Ngai, tũkĩenda kwarĩrio nĩwe. Baba, tũtaũrĩre kiugo gĩaku, no tũhe ngoro ya gũkwenda, ona ngoro ya gũkwathĩkĩra, nĩguo twĩke kũringana na wendi waku. Rathima ndungata ciaku, hũthĩra ta vessel yaku Mwathani, na ũgoci na riri na utukufu ciothe ikorwo cirĩ kũrĩ we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩtheru rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. No tũikare thĩ, Mwathani arogocwo, Jesu anenehe. Ha marĩtwa njĩtagwo Wangeci, Wangumĩ, mũhiki wa Kaguũra, na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ ndĩmwendete tondũ nĩwe wambire kũnyenda mbere. Hingo ĩno ya Lent ũndũ ũrĩa ũranjĩkĩraga hinya makĩria nĩ kũririkana atĩ ona rĩrĩa itoĩ Ngai, we nĩ anjũĩ, we nĩ anyendete, we nĩ angũrire na thogora mũnene, thogora wa thakame ya mũrũwe Jesu Kristo. Koguo angĩkorwo nĩ ũgũrĩtwo rĩ, ũrĩ wa mũndũ ũrĩa ũkũgũrĩte. Mwathani agocwo. Na gũtirĩ hingo ngiuga ndũrĩ wakwa, na nĩ arĩhĩte kĩ? Thogora. Niĩ no ni ingĩeheria harĩ we. Na ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, Baba, to nĩmenyete atĩ nĩ ndĩ waku rĩ, ndeithia gũikara kũringana na wendi waku, nĩguo nduĩke ta mwana ũrĩa mwathĩki. Mwana ũrĩa mwathĩki nĩ endagwo. Mwana ũrĩa mwathĩki ona nĩ aheagwo favor arĩa angĩ mataraheo. Mwathani agocwo. Mwana ũrĩa mwathĩki nĩ akinyanagĩra igai rĩake. Koguo rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa, na ngahoya atĩ rĩngĩkorwo rĩrĩ ihoya rĩanyu na inyuĩ, nĩguo rĩrĩa Jehova atwĩra atĩrĩrĩ, kana rĩrĩa Daudi akwandĩka oige atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Na ithuĩ tũkoigaga atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, tondũ ndĩ wake, gũtikĩrĩ kĩndũ ingĩka atĩa? Ingĩaga. Jesu atwĩke wega na tũrathime. Nĩngenete mũno gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kuma thĩ ũmbwo. Rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa kerĩ gũka gũkũ. Rĩa mbere rĩarĩ rĩrĩa parish yatũragwo, na ũmũthĩ ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya kau. Ngacokeria mũtungatĩri witũ in absentia ngatho, ona nĩ ũndũ wa kũ-invite leadership nĩ gwĩtĩkĩra, tondũ nĩ mangĩaugire angĩkorwo nĩ Wangeci tũtiramwenda gũkũ, ndingĩũkire. Ona ngamũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria. Mwathani agocwo. Gwitũ no gũkũ Ruiru Presbytery, I'm a tent maker, ndutaga wĩra na rũhonge rwa judiciary, tũkĩririkanaga that God is judge. Na koguo kũrĩa tũkoragwo tũkĩruta, all we do is exercise the delegated authority of our God, which is to judge. Na mũthenya ũmwe nĩ tũkorio atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩu ndakũheire rĩ, wekire atĩa nakĩo? Mwathani agocwo. Jesu arotũteithia. Ona ithuĩ tũkĩmenya atĩrĩrĩ, kawĩra kau Ngai akũhete, kana wĩ mami, kana ũrĩ baba, ciana nĩ ciaũ? Nĩ cia Ngai. Nĩ gũtũhe atũheaga tũmũrerere, no aremwo nĩ kũrera? Koguo rutaga wĩra, nĩ Ngai ũkũiguĩrĩire tha. Nĩ tũraruta ũrĩa Ngai angĩenda. Mwathani agocwo. Korwo nĩ Ngai ũraruta rĩ, no arute ũrĩa, no ũrute, kana no arute ũrĩa ũraruta. Koguo maũndũ mothe tũkerwo twĩkage tarĩ Ngai tũreka atĩa? Tũrarutĩra wĩra.
Muthenya ũmũthĩ thĩinĩ wa kanitha wa PCA nĩ muthenya munene muno. Tondũ tũraririkana rĩrĩa andũ airũ kana first African ministers matuĩkire a kuordainwo. Na nĩngwĩyũragia atĩrĩrĩ kana ndĩreyũragia atĩrĩrĩ rĩrĩa ndaiguire ũhoro ũcio. Why are we remembering them? Na ithe gũtirĩ atungatĩri aingĩ marĩ kuo. Why is this so important to us? Na ndĩngĩrealize atĩrĩrĩ, it is important tondũ nĩo mambire foundation ĩrĩa yakĩtwo ũhoro wa ũkristiano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kanitha-inĩ wa PCA. Na kĩũria nĩ rĩrĩ, korwo mũthingi ũrĩa makire ndwarĩ mũrũmu rĩ, ũngĩrĩ wa PCA ũmũthĩ? No ũkorwo ndũngĩrĩ mũkristiano. No ũkorwo tũngĩrarũa na maũndũ ma ũndũire. No ũkorwo airĩtu na atumia arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ tũtingĩrathomera ona Bibilia. Tondũ tũraririkana airĩtu matiatwarwo gũkĩ cukuru, na ithe tiguo mwana wa kahĩa akamba gũthomithio we gwaku nĩ nyũmba, to be seen and not to be. No nĩ matũmire tũgĩe na a voice. Kwarĩ na maũndũ ma ũndũire tuonaga matiagĩrĩire ta ũhoro wa female circumcision. They stood against it. Amwe makĩterekwo makĩrwo na tũtirenda association na inyuĩ. No matiatigire ũhoro ũyũ wa Ngai. They still stood firm. Ona mwatua ndirĩ mũgĩkũyũ rĩ, na ithe ndirĩ mũgĩkũyũ, halo. Ndigũtigana na ũhoro ũyũ wa Ngai. No ngũthiĩ na mbere naguo. Tondũ nĩ meyũĩ, Mwathani agocwo. Tũgagĩkorwo na gĩtũmi gĩa kũmaririkana. No kĩũria kĩrĩa ngwĩyũragia mũthenya ũmũthĩ nĩ rĩrĩ, ngaririkanwo nĩkĩ? Nĩ atĩa tũreka ona kũ-propagate ũhoro wa Christianity thĩinĩ wa bũrũri witũ na thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ ũmũthĩ? Ũhoro wa faith nĩ ũhoro ta wa ithako kana the race ĩrĩa twĩtaga rirĩ. Na nĩkĩo tũinaga rwĩmbo rwĩragwo faith of our fathers, holy faith, we will be true to thee till death. Tondũ faith nĩ gũtiganĩrwo ĩtiganagĩrwo. Mwathani agocwo. The first African ministers, faith yao matietĩkĩrire kũmĩkomia, no nĩ mathire makĩrutaga andũ angĩ na mĩario yao na speech yao, na andũ angĩ makĩmĩ-embrace, na nĩkĩo tũramaririkana na tũkaiga tũrĩ akristiano. Rĩu the baton is in our hands. Mwathani agocwo. Ciana citũ rĩrĩa tũtagakorwo tũrĩ kuo rĩ, will they sing about the faith of our fathers? Kana ũkristiano ũrĩa mũrũmu ũgakorwo ũgĩthira na ithuĩ? Nĩ twathoma rũgano, na nĩ ngũmũria inyuothe at our free time ike tũthome chapters icio 13 cia ibuku rĩa Nehemia. It is an interesting story. Nehemia arĩ a Jew, Mũyahudi. No Nehemia ndaciarĩirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Jerusalem kana itũũra rĩa Jerusalem. Tondũ nĩ kũrĩ andũ arĩa marĩ founders of the faith. No tũririkane andũ ta Daudi arĩa marĩ athamaki. No tũririkane andũ ta Saũlũ. Daudi agĩpass over to Saũlũ. Na Solomon, sorry. Kwarĩ na Saũlũ agĩpass over to Daudi. Daudi agĩpass over to Solomon. No itũũra rĩu rĩtiatuĩkire rĩa kũgacĩra. Tondũ nĩ hagĩire handũ na foundations cigĩtuĩka cia gũkwenyenyio. Marĩ one nation yathurĩtwo nĩ Ngai
ĩgĩtuĩka ya kũ-break hĩndĩ ya Rehoboam na Jeroboam. Na gũgĩkinya hingo andũ a nakũu nja a mabũrũri magĩũka magĩtaha andũ a Isiraeli, the Babylonians. Mbere marĩ Syrians, then the Babylonians. Na magĩtwarwo bũrũri wa kũnene. Na rĩrĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Babyloni, nĩrĩo mũndũ ũyũ gwĩtwo Nehemia atuĩkire wa gũciarwo. No ndariganĩirwo nĩ identity yake. Ona itarĩ Jerusalemu, itũũra rĩa Jerusalemu nĩ rĩa maana kwangu. Bwana asifiwe sana. Na nĩrĩo anjirie kũũria atĩrĩrĩ, ũhoro wa Jerusalemu rĩ, kũu mwauma rĩ, verse 1 nĩtũthomire, kũhana atĩa? Na makĩrwo andũ arĩa matigarire kuo nĩ marĩ na mĩnyamaro mĩingĩ, ona matikenete, ona gũthũkia ũhoro rĩ. The walls ciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Thingo iria ciamomoretwo hĩndĩ ĩyo itirĩ ciakwo. Mwathani agocwo. Ndĩrenda tũrore mũndũ ũgwĩtwo Nehemia. Verse 11 ĩyo twathomera uga atĩrĩrĩ, he was a cup-bearer before the king. Nĩwe waheaga kingi gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Kingi ndangĩarĩire kĩndũ. Nehemia atamwĩrĩte hiko poa, kula hiko safe. So this was a trustworthy person. Na ũreciria arĩaga irio irĩkũ? Na ikaraga kũ? Hello? Mũndũ ũraikara kwa mũthamaki arĩ na thĩna. No nĩ araririkana kwao nĩkũ? Kwao nĩ Jerusalemu. Na nĩ arenda kũmenya Jerusalemu ĩhana atĩa. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, mahinda maingĩ nĩtuonaga ta twĩikarĩtie wega. Gwakwa nĩ kũrĩagwo, ciana ciakwa nĩ njathĩki, ona mũthuri wakwa nĩ mwega. Mbeca ciakwa rĩ, nĩhotaga kũgũra indo, ona ndirĩ na mathĩna ndĩrona, no tũkeriganĩrwo. Arĩ na ariũ a Ithe witũ rĩ, maikarĩtie atĩa? Babyloni yarĩ na walls ciayo intact. No Jerusalemu walls nĩ ciagwĩte. Andũ arĩa marĩ kuo merĩ na mĩnyamaro. Ũrĩ mũkristiano mũthenya ũmũthĩ Kenya. No tugaga Kenya nĩ bũrũri wa kristiano. Ona gũtuĩka nĩ kũrĩ andũ mendaga kuga it's a secular country. No ũkristiano ũyũ rĩ, nĩ ũroneka thĩinĩ wa bũrũri witũ. Are we concerned about what is happening in our nation? We wakorwo ũrĩ contented rĩ, na nĩũkaga kanitha na nĩwĩkaga maũndũ marĩa mothe wĩkaga nĩ magĩrĩire na nĩ makenagia Ngai rĩ, brother ciaku na sister ciaku rĩ, cikarĩte atĩa? Tarora wĩyũrie kana nĩ kũrĩ walls thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya cituĩkĩte cia kũmomoka. Waku gũtiranyuo drugs. No mwana wa jirani arahĩtũkire arathiĩ university, no akinya third year ndangĩrathire na mbere tondũ nĩ aragũrũkire nĩ ũndũ wa drugs. Andũ marahikania miaka ĩrĩ down the line nĩ mathire igoti-inĩ divorce tondũ matingĩhota gũikarania, tondũ nĩ tũrathahia the marriage bed. Mwathani agocwo. Nĩ tũrathura atongoria aitũ na tukama entrust in positions of authority, gũtuĩka stewards kũmanage ona mbeca na economy ya Kenya. No twathiĩ thĩinĩ wa positions icio rĩ, nĩkĩ mareka? Ka nĩkĩ tũreka? Nĩ wahuria na niĩ hurie, tũkariganĩrwo
ciako huria ciathira muthĩni akĩrĩra onawe no ũkarĩra. Mwathani agocwo. Ngĩgucĩria haha no cio ũngĩ akegucĩria, no ithuĩ tondũ tũtiragucia tũkoiga tũrĩega. Tamaka no ũrĩrĩra to no irĩthira. Nehemia onarĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, ndonire contentment na mawega marĩa marĩ kuo. Nĩeciririe andũ aitũ maikarĩte atĩa. Ndĩrenda twĩyũrie mũthenya ũmũthĩ, bũrũri wa Kenya kũrĩa Ngai atũmbire na agĩtũiga-rĩ, famĩlĩ citũ kũrĩa Ngai atũmbire na agĩtũiga-rĩ, mawĩra-inĩ maitũ kũrĩa Ngai atũheire-rĩ, kũhana atĩa? Nĩ ripoti ĩrĩkũ ĩrĩ kuo? Ndũgakũnje moko uge nĩ kwega. Ask questions. Mwathani agocwo. Na warĩkia kuona ũrĩa kũhana, Nehemia ekire atĩa? Egũithirie thĩ, akĩanjia kũrĩra. Arĩrire nĩkĩ? To nĩanyitirwo nĩ kĩeha. Hihi we wona ũrĩa kũrathiĩ na mbere around you-rĩ, reaction yaku ĩkoragwo ĩhana atĩa? Aingĩ mauga nĩ hao, ni wao. Mwathani agocwo. At least gwakwa gũtirekwo ũguo, gwakwa kwĩna thayũ. Ona nĩ kũrĩ moigaga atĩrĩrĩ, nĩ kũmenya matoĩ kũrera. Hello? Nĩ kũrĩ moigaga atĩrĩrĩ, nĩ gũkĩga marĩ akĩgu. No reaction yaku yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana atĩa? Wagĩrĩirwo nĩ kũigua ruo, tondũ nĩ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ Ngai ũkũiguĩrĩire tha. Onawe gwaku no kũhanĩke ũguo. Wanyitwo nĩ kĩeha-rĩ, ũgũgĩka atĩa? Ndaikarire tu na kĩeha, wui Jerusalemu, wui gwathire atĩa, wui. Agũire magũrũ-inĩ akĩhoya Ngai. Mwathani agocwo. Maita maingĩ twanjagia ũhoro wa kũblamana, kaĩ andũ acio mataramenya ona no manjie gwaka. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ na hakiri atĩ no anjie gwaka kũu ũguo. Ũkaĩ mataiguanĩte, gũcaria blame. Ũguo tiguo ekire. Amenyire atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ ngũtwara kũrĩ Ngai. Kĩndũ gĩothe gĩtagũturaga gĩtingĩkũ affect. Na angĩkorwo gĩtingĩkũ affect, ndũngĩgeria gũcaria solution. It is the high time we refuted the status quo. Iketuge enough is enough. Nĩtwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ. No teke njũrie kĩũria. Nĩ andũ aigana maiguĩte atĩ Jerusalemu ti kwega? Nĩ aigana maiguĩte atĩ ona walls citirĩ cia rebuildwo? Nĩ aigana matekire action? Hello? It takes one person to change or to get a solution to something. We ũrĩa wa affectwo nĩ ũndũ ũcio, waigua ruo nĩ ũndũ ũcio kana ũhoro ũcio, we nĩwe ũngĩrehe change ĩrĩa tũrabatara. We nĩwe ũngĩ-take step ĩyo. No wathiĩ kũrora Kamau wa Njoroge na Otieno na Amondi, gũtirĩ hingo makanjĩrĩria. Kwanjagĩrĩrio nawe. Nĩkĩ ũreka? Tukiuga Kenya nĩ corrupt, we nĩkĩ ũreka? Nĩ kwaya tũranjoini ya kũina rwĩmbo rũu. Tukiuga drugs nĩ nyingĩ mũno, nĩkĩ tũreka? Rĩrĩa twathiĩ njera-inĩ citũ, tugakora the majority of the youth marekuo nĩ ũndũ wa defilement. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga thou shall not
Nĩ fornication. Kana adultery. Hello? What are we doing? Nĩngũteng'eteng'era in the interest of time. Mũndũ gwĩtwo Nehemia nĩahutirio nĩ ũhoro ũcio na agĩtuĩka wa kũhoya. Na nĩngwenda tũrore ihoya rĩake na njĩra nguhĩ. Rĩrĩa ahoire arecognize-ire nĩ kũrĩ Ngai wa matu-inĩ. Ũngĩhoya ihoya rĩu, ũngĩthoma ihoya rĩu critically, ũthiĩ line by line, nĩ ũkuona ũndũ wa mbere warĩ ku acknowledge the sovereignty of God. He called him the God of heaven. Nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa wĩ mũnene wa indo ciothe, Ngai ũrĩa mũmbi wa igũrũ na thĩ, Ngai ũrĩa gũtarĩ kĩndũ na kĩmwe kĩngĩkũhota, nĩ kũmenya ũnene wa Ngai. Rĩrĩa wakorwo na thĩna rĩ, ũtwaraga thĩna waku kũrĩ ũ? Hihi nĩ ũtwaraga kũrĩ ũrĩa mwene hinya wothe? How do you take your God? Ona rĩrĩa tũkũhoya rĩ, woyaga Ngai waku ahana atĩa? Kũrĩ maũndũ tũtatwaragĩra Ngai, tondũ tũtionaga ta Ngai angĩhota. Kana no niĩ hihi? Mwathani agocwo. Rĩmwe tũkona apana hihi it's too hard. Acknowledge the sovereignty of God. Menye nĩ wohotaga maũndũ mothe. Taririkana akĩũria atĩrĩrĩ, nĩ Ibrahimu oragia, nĩ Sara oragio ngwĩciria. Akĩũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa athekire, nĩ kũigua atĩ nĩ akũgĩa kana arĩ na mĩaka ĩrĩa arĩ nayo. Is there anything too difficult for our God? My brothers, my sisters, can Kenya be transformed by God? Is there anything that God cannot do? Those broken marriages, is God capable of restoring them? Those wayward children, is God capable of transforming them? The broken areas of governance and the institutions, is God not capable of changing them and transforming them? Taririkana ona ugaga atĩrĩrĩ, ona ngoro cia thamaki cirĩ moko-inĩ makwa. Tũkĩhoya tũkaririkanaga atĩrĩrĩ, tũhoyaga Ngai ũrĩ na hinya, Ngai ũtangĩremwo nĩ ũndũ. No akerĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, you are the covenant keeping God. What is he telling him? You are a relational God. Kwa hingo ndĩraragia ũhoro wa covenant, tũkĩririkana covenant renewal. And we were looking at one difference, a contract and a covenant. A contract can be broken and it can be breached. Na breach wekarehwo mũico. Na ithe tiguo. Rĩngĩ ũgathiĩ igoti-inĩ ũkarehwo damages kana specific performance depending. That is a covenant. A covenant is transactional. Ndaga gweka basi relationship ito ni ekatia. But a covenant is relational. Now a covenant is not broken. When no way no higweria ugashoka ugere udere digweka oria chagereirwo ne gweka. Werago let us go on. Mwathani agocwo. Our God is a covenant keeping God. Rĩrĩa augire nĩ akũgũra na thakame ya mũrũwe, that can never be breached. Ũgũtũũra ũrĩ wake. No thĩna nĩ rĩrĩ, when you recognize relationship with tondũ ĩkũa rĩrĩa both of you are at sync. Mwathani agocwo. Nĩ Ngai ũtwĩciragia meciria mega. Nĩ Ngai concerned about what concerns us. Tarora Psalms 58 verse 16. I think I'm not sure of the verse, but it's in Psalms 58. Eroiga terere. I see you turning and you're tossing. Tareria tore toro wage tuane toro. Okegarura.
ũkĩgarũra no toguo tuonaga nĩonaga maithori marĩa tũitaga na tokũmona monaga akoragwo na gacuba nĩ mũĩ Ngai nĩ akoragwo na gacuba Mwathani agocwo atĩ maithori marĩa mothe tũitaga amonganagia na gacuba gũtirĩ ona rĩmwe rĩũraga na to gacuba tu nĩ akoragwo na ibuku akamarekondi ibuku-inĩ rĩake kĩndũ kĩrekondagwo nĩkĩ nĩguo gĩkaririkanika. So our God is concerned about that which ails us. Our God is concerned about that which affects us. Koguo rĩ, wamenya nĩ a relational God rĩ, wamenya nĩ akwendete rĩ, wamenya Isaiah 43 arakwĩra nĩ ngũĩ ũrĩ wakwa, ngũĩ nginya na rĩtwa rĩaku Wangeci. Mwathani agocwo. Ukamenya atĩ ona gũtirĩ rũcuĩrĩ rũngĩgwa kuma kĩongo gĩaku na ndamenye we nĩ ũmenyaga nĩ cigana ciagwa. So he's even concerned about you kũrĩ ũrĩa wĩ concerned about yourself. Wamenya ũguo ũkagĩa na confidence ya gũthiĩ mbere yake na kũmũtwarĩra maũndũ marĩa ũngĩkorwo wĩ namo. No ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Nehemia rĩ anjirie kuga Aisiraeli nĩ makwĩhĩirie no ndorotire Aisiraeli ona niĩ ndioho. Mwathani agocwo nĩ tondũ wake thĩna ũrĩa onire rĩ ndanaweherera tondũ tugire ũngĩweherera ũkorwo ũtarĩ part yaguo onawe ndũngĩkorwo na reason ya gũcaria solution. Mwathani agocwo ona angĩkorwo ndarĩ Jerusalemu rĩrĩa watahanagwo tondũ nĩ mathũkirie maathani ma Ngai arauga ona niĩ nĩ ngwĩhĩirie. Rĩmwe nĩ tuonaga ta tũtarĩ part of the problem. Rĩrĩa ũgũthiĩ na njĩra rĩ ũkona ndereba wa matatũ akĩheana ka 50 rĩ wĩkaga atĩa? Rĩngĩ ũroraga mwena ũcio ũngĩ, rĩngĩ ũkarakara, rĩngĩ ũkauga ĩno nĩ Kenya nĩguo gũthiaga na mbere no gũtirĩ ũndũ wĩkaga. Are you part of the problem? Tondũ mũici endaga athũraga kugĩrĩrio ũngĩmugĩrĩirie rĩngĩ ona ndangĩoire mbeca icio. Koguo maita maingĩ twĩkoraga harĩa tũrĩ part of the solution, part of the problem, no nĩ twendaga kwĩyeheria. It is until you put yourself in those shoes nĩguo wone atĩ ona niĩ nĩ njĩhĩtie ũhote kwĩitũrũra kũrĩ Ngai. Rĩrĩa waiguire mwana wa nyina gĩthĩnji nĩ aranyua bangi rĩ wekire atĩa? Nĩ aciari ake matamũhũraga mamũtwarire cukuru ĩyo nĩkĩ? No nĩ kũrĩ ũndũ wekire ona kwarĩria mwana ũcio. Mwathani agocwo. Mũthuri we nĩ oka gũkwarĩria gũgũtũmĩra tũ messages hwaĩ-inĩ kana thaa icio ingĩ rĩ nĩ ũmwĩraga niĩ ndĩ mũhiku tigana nani. Mũirĩtu fulani ithe wa ng'ania akwandĩkĩra ka message rĩ nĩ ũmwĩraga niĩ nĩ ndĩ mũtumia. Do we become part of the problem? It is until we saw ourselves as part of that problem that tũkũhota gũthiĩ kwĩra Ngai ona niĩ nĩ njĩhĩtie. Njohera Ngai nĩguo ũnyonie njĩra ĩrĩa ngũrũmĩrĩra kana njĩra ĩrĩa ngũthiĩra. Nehemia tũkuona next ahoire for favor before God. Rĩrĩa arĩ mahoya-inĩ Ngai akĩmũhe strategy ya ũndũ ũrĩa agwĩka. Na akĩhoya favor present before the king. Nĩ agĩire na favor? Nĩ agĩire na favor? Rũthingo nĩ rwakirwo tondũ wa mũndũ nĩ anyũrũririo na kũridikiwo. Ekire atĩa?
nĩ athire kwĩrũĩrĩra na ithe ndatwarire mbere ya Ngai na mahoya nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũmwe gũtĩka step rĩ nĩ tũkuona andũ angĩ magĩũka gwaka nake akire arĩ wiki ĩkorwo ndatĩkĩte step nĩ kũrĩ ũngĩ ũngĩatĩkĩte step ndwanjĩrĩria angĩ makũjoin Mwathani agocwo anjĩrĩria angĩ makũjoin oya ihiga rĩa kuga niĩ ndirĩheanaga ihaki nĩ wacokereria rũthingo upholding integrity in the places that we are in. Ririkana identity yaku menya ũrĩ mũkristiano na Ngai witũ endete holiness. Uphold holiness wherever you are. Mwathani agocwo kũrĩ maũndũ maingĩ tũngĩka but take a step. Do not just sit down and complain. Take a step. Take it to God in prayer. Let God give you a strategy. When God gives you that strategy, actualize it. Obey what God tells you. Trust and obey. Riri wa Jerusalemu nĩ wacokirio no marĩkia gwaka merire Ezra tũthomere ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo mabuku-inĩ marĩa matheru kĩndũ kĩrĩa ũgwaka kĩgitĩre na ũgũkĩgitĩra na mahoya ũgũkĩgitĩra na kũmenya kiugo kĩa Ngai tũgĩthoma ihoya rĩu rĩa Nehemia rĩ nĩ ũkuona ahoire kũringana na kiugo kĩa Ngai rĩmwe nĩ tũhoyaga amis tondũ tũtiũĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa. Make God your friend. Talk to him as often as you can. Menya kiugo gĩake nĩguo ndũkahoe amis. Tugire he's a covenant-keeping God. When he says he has a good future for you, remind him. Na weke ũrĩa kwagĩrĩire. Na eventually, rĩngĩ mĩaka igana rĩmwe ĩkĩgũka gũkĩririkanwo andũ. Nĩ gũkĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ akristiano thĩinĩ wa kanitha wa PCA Mũkũyũ. Mamenyirie atĩ rũthingo rwa ũkristiano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ rũmomoku. Na makĩanjia ũmwe kwa ũmwe gwaka rũthingo rũu na gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Na rĩtwa rĩa Ngai no rĩrĩgocwo, rĩtwa rĩa Ngai no rĩrĩnenehio. Ũrĩa ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda gũtuĩka Nehemia. Era ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, tuĩka Nehemia. Jesu arotũrathima na atuĩke wega. Atuhe ũgĩ wake na atuhe hinya. Ona nĩguo tũtuĩke take the first step towards rebuilding the wall of Christianity in our nation. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. We all say, Amen. Thengiũ nĩ message ĩyo ya hinya mũno ya gũtũririkania atĩ tũkĩre na twehere comfort zone tũhote gũthiĩ na mbere na kũhoya na twathiĩ na mbere na kũhoya nĩ tũkũhota kũgarũra maũndũ maingĩ tondũ kĩrĩa kĩngĩtũteithia no gũthiĩ na mbere na kũhoya na gwĩtĩkia Ngai na nĩgetha tũhote gũcenjia maũndũ mothe marĩa matũrigicĩirie bũrũri witũ na mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũcoke tũine rwĩmbo namba 39. Ngai arongerera Reverend hinya aromũiyũrĩrĩria na thiĩ na mbere na gũkũhũthĩra wĩ mũtũrĩro wake. Rũgamai na igũrũ tũhoe tũine rwĩmbo namba 39.
akĩenda thiĩ kahurũke ndĩrakorwo iteharĩirie nĩ ũndũ wa irema cia ngoro gũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩndatigwo na nĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria ndĩimĩte ikeno cia gũkũ thĩ hĩndĩ ndaya njetereire cia igũrũ na rĩu ciarutatĩra gũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩndatigwo na nĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria ndĩraga nĩ tũnini atĩ ta tũndoragia ithe na manĩtwo tũtũ twaterekeria mwaki-inĩ niĩ ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩndatigwo na nĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria ndatigwo atĩa ta mũthĩni na njũĩ ũtungata wakwa kuma rĩrĩa watĩtire ndirĩ ndacoka na thutha niĩ ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩndatigwo na nĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria nĩ maitũ kana nĩ baba kana nĩ mũrata wakwa tũthiĩ nake akamũthaithe etĩkĩre kũnjiũkia ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩndatigwo na nĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Awatũteithie tweherie orona tũu tũnini tũtigatuĩke a kwĩrira ihinda rĩakinya no ũngĩtũhe ũthingu waku tũtingĩhota tũtarĩ nawe tũiyũrie Roho Mũtheru nĩguo atuonie njĩra tũhingũre matũ maitũ tuigue ũkiuga na mũgambo waku ĩno nĩyo njĩra mĩrũmĩrĩre tũtue ciana njathĩki thĩinĩ waku ona nĩguo tũhote gwaka rũthingo rũrĩa rũmomokete na tũcoke gũcokereria nyũmba yaku riri ndĩgakorwo ĩrĩ kĩgĩgĩ na rĩu wega wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikarania na inyuĩ na meciria manyu nĩguo mũmũmenye Ngai na mũmwende na mũrũ wake Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikarania na inyuĩ rĩu nginya tene orona tene. Amen.
Nĩ tũhore icai. Thengiũ Jehova mũtũmbi na mũtũmenyereri baba mwega wa matu-inĩ. Nĩ thengiũ Jehova tondũ nĩ tũgwĩtire Mwathani ũtwarane na ithuĩ na ũikaranie na ithuĩ Mwathani. Tũtiroya ũndũ ũcio ũrĩa wa kawaida Ngai baba Mwathani. Nĩ twakuona Mwathani na twakũigua Jehova na nĩ twathiĩ na mbere na kũmenya atĩ ũrĩa tũkire Mwathani gĩikaro gĩkĩ Mwathani tiguo tũgũcoka kuma gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Nĩ watũiyũrĩrĩria ngoro citũ na watũiyũrĩrĩria kinya meciria maitũ baba mwega wa matu-inĩ. Nĩ thengiũ Jehova tondũ nĩ kũrĩ na cai Mwathani ona kĩndũ kĩngĩrĩanĩrio nacio ciothe Mwathani mwega wa matu-inĩ. Nĩ twakũrio nacio cirathime arĩa mekũnyua Mwathani mekũhũthĩra cikorwo irathimanĩtwo nĩwe o rĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo Jesu Kristo mũkũũri na mũhonokia witũ. Thaa ici nĩ tũkwenda rwĩmbo rwa kuma na tũgũtongorio nĩ praise and worship. Gĩthomo nĩ gĩathira. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũranagia na Jesu nĩkĩ